Thayo nyumba nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ. Karibu sana gũkũ nĩ gwakũrana tũthikĩrĩrie magathĩti makĩmuramurwo nĩ mũthuti Gatonye wa MBUGUA kuma kũrĩa studio cia Kameme FM. Karibu sana. Gatheti-inĩ thaa thinacara na ndagĩka 28 ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa Januari, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti rĩrĩ nacio kama kawaida nĩ ngathĩti ithatũ, na ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kũhotoma kana ũtungata wa mũingĩ nĩ ũtũmĩte thĩinĩ wa counties kwĩna mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa thirikari gũkorwo rĩtũmĩte mbeca. Counties no hathara iratũma tondũ ititũmĩirwo mbeca cia mweri wa December, merĩga mbeca cia mweri wa November ona mweri wa Januari, mbeca itire iratũmwo na kũratuĩka thirikari nĩ yagĩte gũtũma mbeca ikinyĩte o ciringi birioni 68. County imwe nginya mĩcara itirahota kũrĩha maũndũ ta marĩa metagwo ma pending bills, mathirĩ kũrĩ contractors, kũrĩ suppliers. Maya nĩ maũndũ mathiĩte makahotoma biũ, na county imwe nĩgetha ihote gwĩtiria mathĩna manene marĩa marathiĩ na mbere kũratuĩka rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũthiĩ bengi-inĩ nĩgetha cioe ngombo. Thĩna nĩ atĩ ngombo cia bengi ikoragwo kĩũndũ gĩa goro mũno, koguo county igagĩkorwo no mbeca irathiĩ na mbere na gũteanga. Of course bengi ikĩrĩha gũthondeka baida. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, bishana nene ya speaker wa bunge nene Moses Wetangula na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga Wetangula questioned. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũhoro wa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MP wa Rugari wetagwo Cyrus Jirongo nĩ akuire mweri-inĩ wa December. Nĩ kũrĩ andũ akuire mũtino-inĩ wa barabara, no nĩ kũrĩ andũ makoretwo kana makorirwo makiuga atĩ gĩkĩ gĩtiarĩ o kĩũndũ oro ũguo kĩa mũtino, makoiga gwĩciũria nyingĩ itarĩ na anja. Koguo maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi, na amwe arĩa nĩ andũ makĩria ma 20 moretio ciũria, na amwe arĩa makĩhũngĩtwo mahũri, ũmwe wao nĩ Wetangula, tondũ Wetangula atĩ nĩ macemanĩtie na Jirongo ũtukũ ũcio, rĩu gũgĩũka gũkĩa nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ona mũtino na kuua ndeto ĩyo nĩ ĩratambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno inside RUTO strategy to war back Mount Kenya. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria mũbango mũrikĩru na mũbango mwaramu wa President William Ruto. President William Ruto ndararĩkania biũ na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩamũheire kũrĩa iria nyingĩ mwaka-inĩ wa 2022, na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ maũndũ make nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthongoma, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmũhutatĩra, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga maũndũ marĩa merĩire ciĩranĩro icio itirĩ ciahingio, ona andũ nĩ makoretwo makiuga president kũmahenia amahenirie. Maũndũ maya na thigithigi ici ciothe cia gĩsiasa ta kumano na ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua, maũndũ maya nĩ matũmĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkorwo kĩritũhĩire President William Ruto na njĩra nene mũno. No ngathĩti nĩ ĩroiga ndarĩ arate mwĩhoko na president no arathiĩ na mbere na kũgeria gũcokia gĩcigo kĩa Mount Kenya mwena-inĩ wake. Na ngathĩti nĩ ĩratũtarĩria mĩbango ĩrĩa enayo. Mũbango ũmwe president enaguo nĩ atĩ nĩ athondekete timu, ĩno nĩ timu ya MPs arĩa meitĩine kũratuĩka nĩ manetwo kana makaheo wĩra na makaneo kĩbeti nĩ megwĩkorwo makiũrũra matũra-inĩ na megũka nĩgetha makorwo makiuga maũndũ marĩa president atahotete gwĩka, wĩra ũrĩa ahotete gũkinyania gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo mbeca igũgĩkorwo irĩ nyingĩ matũra-inĩ, MPs nĩ mareketio, kwĩna timu irekayanĩtio cia gũthiĩ kumagaria ngumo ya president, na makehoka kĩũndũ gĩkĩ gĩgũgĩkorwo gĩgĩcokia ngumo yake tũrĩa yahanaga tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩkuũ gĩa Cyrus Jirongo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩamakirie andũ bũrũri-inĩ wa Kenya mũno. Borithi o nĩ makoretwo magĩkinyĩrĩria na makoiga atĩ Jirongo akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara, no na kũrĩ ũguo borithi no mathiĩte na mbere na kũhũga mũhũri andũ makĩria ma 20 arĩa nĩ hamwe na speaker wa bunge nene Moses Wetangula. Na borithi mareka ũguo magĩthiĩ na mbere na kwenjera ndeto na makĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mahinda ma mũthia ma Jirongo nĩgetha ndeto ĩno yothe ĩkorwo atĩ nĩ yakinyio handũ ĩgũgĩkorwo ĩtarĩ na nganja kana kĩriga. Ateti o nĩ makoretwo makiuga ũyũ ndwarĩ mũtino ũguo, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩabangĩtwo. Nĩ kũrĩ arĩa makoretwo makiuga atĩ kwĩ maũndũ matarĩ maingĩrana na kwĩ ciũria itarĩ ciahota gũcokeka. No reke tũkorwo tũkĩingĩra ndeto ĩno wega kahora. Speaker wa bunge Moses Wetangula nĩ ũmwe wa andũ 28 arĩa marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũteti Cyrus Jirongo gĩthiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi. Jirongo akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara arĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, no kwĩna ciũria nyingĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩkaga itirĩ ciahota gũcokeka, na ona hĩndĩ ĩrĩa cianageria gũcokio gũkoneka itirĩ ciahota gũcokeka na njĩra njithĩranu, na no kĩo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makiuga he maũndũ matarĩ maingĩrana megiĩ gĩkuũ gĩkĩ
gĩkĩ kĩa Jirogo akuire Dithemba 13 na nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ gĩake gĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacũngĩrĩirie mwambũrũrũko mũnene wa gĩũteti na mũno kũrĩa kwa mwena wa Western na mũhuhu nĩ wagithiaga na mbere na gũtheremio ona andũ amwe magakinya handũ makoiga gĩkĩ gĩtiarĩ kĩũndũ kĩa mũtino atĩ maya marĩ maũndũ ma njama ya kũmũraga ona amwe makoiga nĩ kũragwo oragirwo. Jirogo ngari yake yagũthanire na mbathi na agĩcoka gũkua hau mbathi na magũthanĩte nayo gũtuĩkaga yathiaga Busia na igũthana rĩrĩ rĩarĩ rĩa hau nja wa petrol station ĩtagwo Eagle barabara-inĩ ĩrĩa ya gũthiĩ Naivasha rĩarĩ igũtha iritũ rĩa kĩongo gwa kĩongo na ngari ya Jirogo nĩ yacokire gũkururio mita 25 na nĩ kuonekaga o hĩndĩ ĩrĩa ngari ici ciagũthanire hau no ho acokire gũtuĩka nĩ akua. Jirogo nĩ aingĩrĩte petrol station ĩno ndagweta ĩtagwo Eagle na aingĩra thĩinĩ wa petrol station ĩno nĩ ekĩte U-turn nĩgetha rĩu ningĩ anyite njĩra ya gũcoka Nairobi. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania athiĩte arorete njĩra ya gũthiĩ na Naivasha no akĩingĩra thĩinĩ wa petrol station ĩno akĩgũtha U-turn nĩgetha rĩu anyite njĩra akorwo agĩcoka arorete na Nairobi. Mbathi ĩno nayo yathiaga ĩrorete mwena wa Naikuru gũtuĩkaga yathiaga Busia na yacokire kũgũthana na ngari ĩno yake o thutha wa sekondi ithatũ kuma kũingĩra thĩinĩ wa petrol station na gũcoka gũcomoka sekondi ithatũ igĩthira nĩguo mbathi ĩno yacokire kũgũthana na ngari yake. No tondũ nĩ gũkoretwo na uge atĩ ũyũ ndwarĩ mũtino ũguo wa kawaida ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthuthurio nĩ borithi na nĩkĩo ndakorwo ndakwĩra atĩ borithi rĩu nĩ mahũgĩte mahũri andũ matanyihĩire 25 ciũria iria itarĩ ciacokeka nĩ ciũria kĩhĩri iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kĩũria kĩa mbere, Jirogo athiĩte Naivasha atĩa? Gũtuĩkaga ndarĩ na mũbango ndagwetete kaũndũ gaka atĩ nĩ aratuma thabarĩ ona nĩ kũrigaga kana no akorwo agĩtuma thabarĩ mathaa ma ũtukũ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa mbere gĩtarĩ gĩacokeka, athiĩte atĩa, gwakinyĩte atĩa nĩgetha gũcoka gũtuĩke atĩ Jirogo nĩ ekũnyita ngari anyite thabarĩ mathaa ma ũtukũ arorete kũrĩa mwena wa Naivasha. No kũrĩ na kĩũria gĩa kana nĩwe wekuĩte thabarĩ ĩno yothe. Kĩũria kĩu no kĩrathiĩ na mbere na kũũrio na ningĩ no kũragio marĩtwa ma andũ arĩa marĩ mbathi-inĩ. Marĩtwa macio matirĩ mahota wega kũmenyeka, andũ arĩa macokaga gũtuĩka nĩ makuĩtwo nĩ mbathi ĩno yagũthanire na Jirogo. Airbags cia ngari narĩ na ngari mũthemba wa Mercedes Benz nĩ ngari ĩmwe ya iria ikoragwo ciĩkĩrĩire maũndũ ma ũgitĩri mũno, no nĩ gũtuĩkaga atĩ airbags cia ngari ĩno ya Jirogo nĩ ciaregire kuma ona hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩno yagũthana. Igũthana ta rĩrĩ airbags nĩ ibatiĩ gũkorwo ikiuma na kĩũria gĩkĩ no kĩũria kĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo kana na kũũrio na handũ haha hagagĩkorwo hena nganja. Nĩ kwĩragwo atĩ kana kũrĩa andũ mamagwetaga makoiga atĩ nguraro cia Jirogo citionekaga igĩtwarana wega na kĩũndũ gĩkĩ kĩa igũthana iritũ rĩa ngari. Nĩ kũrĩa andũ makoretwo makiuga ũguo atĩ nguraro ciake itironeka igĩtwarana wega na igũthana ta rĩrĩ rĩa kĩongo gwa kĩongo rĩa ngari. George Hanini nĩ seneta wa Vihiga na arĩ mũrata wa Jirogo aroiga borithi mangĩgĩkinya handũ moneke nĩ macokia ciũrio ici wega hihi andũ no maiganĩre, no ciũrio ici tondũ itirĩ ciacokio nokĩo andũ amwe matarĩ maiganĩra. Kanini we tayari nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri yake na borithi no amĩandĩkithirie Januari mũgwanja no Kanini kũratuĩka athire gwa borithi thutha Wetangula nĩwe warĩ mbere ya Hanini gũkorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri yake na rũhonge rwa borithi. Nĩ kũĩkaine atĩ ũtukũ ũcio Jirogo akuire nĩ macemanĩtie na Wetangula na macemanĩtie mũkawa-inĩ wĩtagwo Oasis wĩ kũrĩa mwena wa Karen. Mũcemanio ũcio warĩ wa hakuhĩ ta ithaa rĩmwe. Ũtukũ oro ũcio noguo Jirogo acokire gwĩka mũtino na ekĩire mũtino kilomita 80 kuma Karen. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ gĩkĩriga tondũ oimĩte kũrĩa Karen mũkawa-inĩ mathaa ma ũtukũ agĩcoka gũtuĩka nĩ ekĩra mũtino kilomita 80 kuma mũkawa-inĩ ũyũ warĩ. Jirogo na Weta nĩ macemanĩtie kuma thaa 2:30 nginya thaa 3:30 cia ũtukũ na macemanĩtie muthi wa Jamhuri Day kwari mweri 12 mweri wa December nigetha rucini rũrũ rũngĩ rwa gũkia mweri 13 Jirogo acoke atuĩke atĩ nĩ eka mũtino. No nĩ gũtuĩkaga atĩ Wetangula we nĩ acokire akiuma mbere agĩtiga Jirogo oro mũkawa-inĩ. Koguo Wetangula oimire kabere na oima nĩ atigire Jirogo mũkawa-inĩ. Jirogo agĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra na kũhurũkanga mũkawa-inĩ. Jirogo nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ aikaragire mũkawa-inĩ ũyũ nginya kĩndũ ta thaa 5 cia ũtukũ. Atuĩmire mũkawa ũyũ thaa 5 cia ũtukũ akĩoya ngari yake gũtimenyekaga wega kũrĩa gwathire kana ũrĩa gwathire nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ mathaa matatũ thutha wa gũcomoka mũkawa-inĩ ũyũ wa Karen rĩu ningĩ nĩ acoka gũkua mũtino-inĩ wa barabara. Hamwe na arĩa mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri nĩ mũtumia wa Jirogo wĩtagwo Anne Lanoi na mwarĩ wake na athii mũgwanja kũratuĩka arĩa marĩ mbathi-inĩ nĩ mahotete gũkorwo onao nĩ mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ciao na borithi. No kũratuĩka ona ndereba wa mbathi ĩrĩa yathire kuoya athii arĩa marĩ mbathi ĩno yagũthanĩte ona ndereba ũcio nake etagwo Julius onake atĩ nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri yake na borithi. Gũtuĩkaga atĩ mũtino ũgĩkĩka mbathi ĩno yarĩ na athii 51 na atĩ mbathi ĩno yakũrĩte macakũ thaa 3:30 cia ũtukũ no
ni arugamite kule mwena wa gitaru ikioya athii atano igicoka igithie Burugutoru nginya haria yacokire gutuika ati ni kira mutino hari hakuhi na Naivasha na Jirogo ni acoka gutuika ati ni agikua thiini wa mutino ucio. Undu uyu gaikoro ni utariirio wega ni ngathiti ino ya The Standard githina mbere na maria ngathiti ino kuratirira wagagu kure mukuru kwa jega muthenya wa ira mwegi ukiregana na umomori wa manyumba gikene kiundu kirabagitwo na nyumba ni irathi hithukiirwo na iracoka gutuika ni ikumomorwo. Ngathiti ino rega ati matigani marathite kumomorera andu manyumba maguikara na manyumba magi biashara no andu ni maracokire maethaya na kuracoka kuragia bara ndito andu ni marigaga matigitikira kumomorerwo nyumba oro uguo matahetwo notithi. Andu ingi ni mariga ati matiheirwo notithi na nikio maracokire kuna kari kuhithukirwo na ati kuratuika marahithukirwo oro rimwe thaa 11 rio rugite maguyoka gukia ati nigo marahithukirwo ni maragita magoka kumamomorera nyumba ciao cia guikara na nyumba kuria marutagira biashara. Kuracokire guthuka muno makeria kindu ta thaa 2 cia rucine thutha ucio nigo kuratuika mundu mwena arathirwo ni borithi kindu giki kindu ta thaa 2 nigo kuratuika mundu mwena arathirwo ni borithi. No ngathiti ni ya The Standard ni roiga ndihotete guterithia ndeto ino wega ya ati he mundu arathitwo ni borithi no ni kuratuika ati mundu uyu arathirwo ni borithi nigo kuracokire kwihiriria na mbara iracoka gucaca. Andu amwe ni maroiga ati ni marahetwo notithia thiku ithatu moime nyumba na mareretwo thiku ithatu igithira moime nyumba nigetha nyumba icoke gutuika ni ikumomorwo no magacoka makoria thiku ithatu ni mundu arore na kunduri na mbeca wigite handu ati ni ukumomorerwo nyumba nigetha ugithame giki ni kiundu maroigaga ati gitiagirire. Maroiga notithio na iko ni kuheano mabati gukorwo makiheo notithi njiganiru nigetha mundu agikorwo ni egwibanga. Maroiga matingirahotire gwibanga na ihinda riri ria thiku ithatu. Nyumba nyingi ona kuri uguo ni iracokire kumomorwo na hari ici nginya thukuru witagwo Lorenzo Springs Academy ona guo thukuru uyu ni uracokire kuigwo thi. Acio ni arutwo matoikaine wega kuria megwikorwo magithie na mbere mathomo muthenya wa umuthi. Andu engi ni maroiga riu meja matari orona kitori indo ciao ni iracokire kumomorerwo na iramomorwo irio nyumba thiini ona matiui kuria mekuroria ciana ciao uririkane ici ni ciana iribati gukorwo igithie thukuru indo ciao ciothe ni irikitie kuria thiini wa umomorio uyu. Maroiga ona ciana thukuru itingihota gutuika ni iguthie guku ni kundu kurayuire kiriro na bunene andu mategutekia ati nyumba ciao ni kuigwo iraigwo thi. Amwe matirahotaga kuona matirahotaga kurora kiundu giki ni kiundu kiramagagitie ngoro muno ona amwe ni kugwa maragwaga na nikio andu amwe nao maragite na mathuguta makahiga bara na mahiga na migogo na kuracoka kugia bara. Gavana ni aracokire gutengera gicigo-ini giki no agicoka gukinya gicigo-ini giki tayari andu ni mararikitie kumomorerwo. Kiundu giki kia umomori wa nyumba ni kiundu kirarehete na kirehete wagahu kundu gutiganite guku bururi-ini gutithia nigetha gicoka tuthie na mbere kurora maria ngathiti-ini rucini ruru. Tugathiore mutambo ni turacokereria ukamwigi tugithathaura magathiti aya gacokereria nigetha tuthie na mbere na kumurika maria ngathiti-ini rari nayo ni ngathiti ya The Standard. Riu thirikari ni ibangite kwendia kambuni ya Kenya Pipeline o hindi ria wendia wa kambuni ya utungata wa thimu ya Safaricom uyu ni wendia wikirirwo ngia ya iguru. Koguo maundu maya ma thirikari gukorwo ikiendia makambuni na honge ciayo maya ni maundu maroneka matiratigithia ni maundu matwarithitio Buruguto. Tayari bunge ni ikoretwo ikioya mawoni ma muingi megie wendia wa gicunji gia 15 harĩ igana gia shares cia thirikari thiini wa kambuni ino ya thimu kambuni ya Safaricom. Shares icirenderio kambuni kuma bururi wa South Africa kambuni itagwo Vodacom. Ni kuga ati riu kambuni ino ya Vodacom igwikorwo iri na uingi wa shares thiini wa Safaricom igwikorwo na shares iria cietagwo cia uge na igwikorwo yongereire shares ciayo nginyagia gikiro gia 55% nayo thirikari uge wayo ukorwo no wacoka thi nginyagia gikiro gia 20% thiini wa kambuni ino ya Safaricom. No wendia uyu wa Safaricom ugithie na mbere thirikari riu oho ni yoete makinya ma mbere ma wendia wa kambuni ya bata munene na bata muhiu kambuni ya Kenya Pipeline Company. Mubango haha ni kwendia 65% thiini wa Kenya Pipeline Company. Noguo thirikari kuratuika giki ni kiundu kigimiteithia kurogota ciringi makiria ma bilioni 106. Undu uyu ni ucoketie uregani na andu ni makoretwo makiuria ciuria na kuria andu makoretwo makiuga ati President William Ruto ni bururi wothe arendia na njira ihana tani ya kuhurira kana kwendia na njira ya munara ni ta bururi aroya kendia na njira ya munara no ni kuri na woni ati Safaricom na kambuni ya Kenya Pipeline ati ni honge cia bata muno itibati gukorwo ikiendio. Ici ni honge itibati gukorwo igithie na mbere na kunyitirerwo ni thirikari. Oririkane thirikari ndinyitire shares ici iri ciayo thirikari nyitagirira shares ici iri cia muingi. Ici ni honge cia bata muno thiini wa sector ya ukinyaniria nayo Kenya Pipeline ni ruhonge rwa bata muno thiini wa sector ya energy. No muno kiria kirigani ati thirikari ni iri na honge ingi itiri thondekaga o hathara theri kana honge iria itari strategic iria tungiuga ti cia bata muhio muno wa kibururi na andu ni makoretwo makiuga honge ta icio nicio ibati gukorwo ikiendio. Koguo ni gukoretwo na ciuria cia uria thirikari irathie kwendia honge
honge igiro ni siafata muhiu haha wendia wa kambuni ya Safaricom ne kuratwe kandi thirikari renda kurogota ciringi bilioni 244 na nuthu mbeca cia wendia wothe kuratwe kandi guthiga mahoro ma budget na oho ihana tare city capital kigina gia kimerithia kana gia kumerithia mubango wa ciringi trilioni 5 ule wetagwo wa national infrastructure kana ka president William Ruto we mwenyewe akoretwo akigweta no ataramu amwe maroiga ati ciazi cia kambuni ya Safaricom iredio na njira ya hathara ati thogora nduria twaro uria wagereire na ni kuragenda ciuria no hasoragura kambuni ino ya Safaricom andu mena gaja na makoiga no ginyagia giki ni kiundu kia weji no kurihe mundu racema nigetha akorwo akigura kambuni ino ya Safaricom andu ingi mena woni ati he mundu urego atira kambuni ya Safaricom no mundu uyu agakorwo akihithania na maundu maya mothe marero ni mawendia uyu wa indo cia muingi muthenya wa ira MP wa Karorere Inooroo ni aroigetie ati kwi andu mathiorete wendia wa kambuni ya Safaricom makiugaga ati maramithogora handu-ini ha thirikari no andu aya matire maheo rutha ni ruhonge rwa treasury kana ni ministry ya kigina nigetha makorwo makiruta wira uyu na kuiga kugie na utheri tondu maundu maya mothe ni moneka no marathie nabe na kugia na ngaja Inooroo ni aroigetie ati kwina kiundu kia weji na ukurige hithanetio thiini wa wendia uyu wothe wa uranererwo thiini wa kambuni ya Safaricom Inooroo ni aroigetie thirikari ati afatie gwaturania Safaricom na honge ithatu mbere ya wendia oro wothe nigetha kugie na mwena wa uhuri wa thimu kugie na mwena wa utungata wa kibeca ta mwena uria witagwo wa M-Pesa thiini wa Safaricom na mwena uyu kugie na maundu ma infrastructure ino ni micume ire koragwo ihanditwo ya uhotithia wa uhuri wa thimu na kuiga kiundu giki kioro ni kio kirekirwo kambuni ino ya Safaricom ni giracokire gutuika no yendio beca nyingi muno tondu thogora wayo ni ugirabatarire no riu irendio indo ciothe ci hamwe ikahurirwo ngengere-ini anitwo na thogora hana tari thogora wa Hwaini no rigi wendio uyu kuratwika ni wiyurite ndumana nikio kwina woni ati kwina andu marahuthira wendio nigetha makorwo makigwatira kambuni ya Safaricom andu ni maroiga ati ni kuri andu matwire mamereirie kambuni ino ya faida nene neo kambuni ithondekaga faida nene muno gitaru giki kia Africa ya irathiro ni kuri andu makoretwo makienda gacunji ga kambuni ino ya Safaricom na andu aya ni gukinyaneria wendio uria makoretwo naguo umereria wa mata wa kambuni ino ya Safaricom mara andu kuri andu maroiga giki riu ni kiundu kironeka ni gukinyanira kirakinyanira riri ni aroigite mbere ati shares kana ni oigite mbere ka shares cia kambuni ya Safaricom ati thogora uyu ni gucokio ucoketio thikiwara na aroiga thogora uyu wa share tutibati gukorwo tukiaririria ciringi tanyiheire 45 no tondu ndio wiki Ratika to ndio ri wiki ona ataramu wa ruhonge kana gwataniro ya ataria mathabu itagwo ya ISPAC ona ayo ni mekirire wendio uyu wothe ngaja makoiga shares ici ni cihetwo thogora wa thi na gukoneka giki ni kiundu kireko hihi nigetha thogora uyu ukorwo wothe wa wendio wa Safaricom ukorwo naguo no wacoka thi no kiuria kingi kinene giki akenya o mararega kwenderio kambuni ino ni kambuni yao mararega kwenderio shares cia kambuni ino ya Safaricom niki giki giatuika ati thirikari ni renda kwendia shares cia thiini wa kambuni ya Safaricom no ni rarega kwenderia Kenya thirikari ikona ni wega ikendie kambuni ino ya Kenya kuri kambuni ya South Africa agikorwo ni mathirikari ni mbeca renda irarega kwenderia a Kenya niki kai mbeca cia Kenya ciitari mbeca giki ni kiundu gia ciuria nyingi muno nikio andu aingi mareciria ati giki ni kiundu kihithanetio he andu marakungia wara nigetha megwatire kienyo gia kambuni ino ya Safaricom macio mothe ni maundu maratario ni gatheti ya The Standard giukana gatheti ya Daily Nation na tulio hauguririkanie vegi ya NCBA ni vegi hothetie mitaratara yothe yake vegi maundu mothe ni matu Hello governors ni marutite mukana na makoiga maundu mothe ma counties marorete kurugama ni undu wa thirikari kwaga gutuma mbeca guthukite muno ginya counties rirane mo ni maundu megi urihi wa mishara na county kuratuika ni irane mo gutuma maruta maria metagwo statutory maruta maria metagwo magi thirikari na mo matinatumwo tondu gutikire na mbeca no muno aria monete mwaki ni suppliers na contractors aria gutari mbeca marariho na nikio ikiro cia pending bills no guthirathi na be na kuongerereka woria magavana maraiga gutiri undu magika tondu na mbeca cia maundu mabatata mishara mbeca ici ni mararemo ni gukorwo mena cio tondu thirikari ndikoretwo igituma mbeca uria kwagiriire county imwe ni undu wa mathina riu inathie bengi kuoya ngombo no ngombo ici kuratuika iheanagwo na njira ya goro muno giki no kiundu kingi gia uthie na mbere na guteanga mbeca thiini wa gikiro gia county kundu ta Nyeri mweri wa Dithemba kuratuika nginya maguta ma ngari gutirari ndi uria gwikoretwo na mathina ma kibeca tayari aruti a wira a county ni marutite mikana ya mugomo aruti a wira thiini wa county aikiro tofauti ona clinical officers
nimarutite me kana makoiga no makoro makiga merothi ni undu wa maundu ta maya turagweta maundu megie kwaga kwiho mishara kana mishara gutuika ni racererwo thirikari nditumite ciringi makiria ma bilioni 68 iria ni hamwe na ciringi bilioni 32.2 ici ni cia mweri wa December. Mweri wa Januari county ibati gukorwo igitumiro ciringi bilioni 35.2 county cirenga mbeca cia mweri wa November no na mbeca cia mweri wa November ciatumirwo mweri muthiru. Gavana wa Makueni Mutura Kinozo Joni aroiga maundu mothe ni marugamite aroiga ati ona thaa icio gukira kiramateithĩrĩria gwika tundu tunini nero ni moete rwavegi na ndatariria maundu maya ma county no mathiete na mbere na guthuka. Gatheti ĩrĩa ĩratariria county nyingĩ magavana magĩũka kuga mathĩna marĩa menamo na komane ndakwĩra nginyagia mĩcara ndĩrĩ rahota kũrĩhĩka tũrĩ o hau. Leo makiria ma mĩeri 6 thibitari cia level 2 na level 3 itiramũkĩra mbeca kuma gwa SHA na rĩu thibitari nyingĩ kũratuĩka ona nĩ irũgamĩtie ũtungata wothe nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Tayari ũyũ nĩ thĩna ũtindĩkĩte thibitari iria ciĩtagwo private na kũratuĩka thibitari ici nginya nĩ ikinyĩte handũ igakinya handũ ha kũhingwo ingĩ nĩ kũharagana iraharagana nĩ ũndũ wa mathĩna maya mothe. Thibitari guothe bũrũri-inĩ no mathĩna irĩ namo nĩ ũndũ wa SHA gũkorwo atĩ ndĩramatũmĩra mbeca na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte ruo rwa arwaru rũthiĩ na mbere na kũingĩha arwaru no gũkaya marakaya tondũ maita maingĩ magĩthiĩ thibitari ici ĩitha nĩ wĩrĩire cash kana ona thibitari ũrathiaga na nĩ kũramũkagĩra ũrigiti ũgakora thibitari ndĩkoretwo ĩkĩhota gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yayo woria thibitari ĩno ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere na ũtungata tondũ hĩndĩ ĩrĩa yanaheana ũtungata thibitari ici itirĩ iracokerio mbeca nĩ rũhonge rwa SHA. Thibitari imwe iroiga mĩeri nĩ 6 ĩthirĩte matarĩ manengerwo mbeca nĩ thirikari. Thibitari nacio itirahota kũrĩha mĩcara ona imwe itirahota kũgũra ndawa na thibitari imwe nginya nĩ kũhinga hingĩte mĩrango. Suppliers nao nĩ ũndũ wa mathirĩ nĩ maregete gũtwara ndawa ona matingĩtwara macini cia bata cia ũthũrimi wa mĩrimũ. Sekta ya ũrigiti bũrũri-inĩ wa Kenya ĩthũkĩte ũrĩa ĩtarĩ yathũka na thibitari imwe iria ciĩyumĩrĩtie kũratuĩka iria ciĩtĩkĩrĩte kwaria nĩ iratarĩria na ikoiga no gũthua irathua na to ũguo kũratuĩka imwe nĩgetha cihote gwĩtiria nĩ mahingĩte pharmacy koguo gũtirĩ ũhoro wa ndawa makahinga rabu koguo mareka tarĩ o kĩndũ gĩa consultation ũgathiĩ ũkona ndagĩtarĩ agagĩkũrĩhia marĩhi macio ma gũgũthũrima mũrimũ na ndagĩgũthũrima wega angĩkorwo ũthiĩ na rabu. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhotometie ũtungata wa ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rũrũ rwa SHA rwagĩte gũtũma mbeca na thibitari imwe nĩ iroiga atĩ makoretwo makĩgeria gũkinyĩra mbeca no hĩndĩ ciothe makinyĩra mbeca matinengeretwo. Thibitari imwe iroiga atĩ cirĩga kwamũkĩra mbeca mweri wa gatandatũ angĩ makoiga meriga kwamũkĩra mbeca mweri wa gatano angĩ makoiga meriga kwamũkĩra mbeca mweri-inĩ wa Julai mwaka mũthiru. Thibitari igakinya handũ ha kũhingwo na imwe itirahota kũrĩha nginya mandagĩtarĩ nao matingĩkĩheana ũtungata hĩndĩ ĩrĩa matararĩhwo SHA ndĩramarĩha mbeca. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu makanitha merĩ haha hena kanitha wa Margaret Wanjiru na James Ng'ang'a maracemwo na kũratuĩka nĩ maramemio na ũmomori na arĩa maramamemia nĩ kambuni ya reri kũratuĩka makanitha maya magakĩtwo mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ wa reri. Kanitha wa Wanjiru wĩtagwo Jesus is Alive Ministries, wa Ng'ang'a wĩtagwo Neno Evangelism Center. Maya makanitha merĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũmemio. Ng'ang'a nĩ athiĩte igoti-inĩ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku akoiga mũndũ ũyũ nĩ kũgũra agũrĩte njia mwĩ wa Jesus is Alive yanekora gĩthĩna-inĩ gĩkĩ mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa mwena ũmwe wa kanitha ũyũ mamomoretwo no ndeto nĩ iroiga atĩ rĩu mena imemia rĩngĩ rĩerũ. Ndeto nĩ iroiga atĩ aya nĩ mahetwo notithia ya kiumia kĩmwe nĩ kambuni ya Kenya Railways. Kambuni ya Kenya Railways iroiga hena mũbango wa reri njerũ nĩ megwaka mawabici make manyũmba make gĩceceni. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ no tondũ nĩ ndona ndĩna kahinda ka ndagĩka ta igĩrĩ tũrĩkie na nja wa bũrũri wa Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Bũrũri ũyũ no ũrĩ na wagagu ona thutha wa Yoweri Museveni gũtangathwo akerwo nĩwe mũhotani wa ithurano cia presidency nĩ ithurano iria ciekĩkire mweri 15 na agĩcoka gũtangathwo mũthenya wa Jumamothi akerwo rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia ũtongoria wake makĩria ma mĩaka 40. Museveni arambĩrĩria tamu yake ya mũgwanja no rĩ mũriũ wa Museveni nĩwe mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda mũthenya wa ira nĩ aroigaga atĩ arahoya gĩkuũ kĩa Bobi Wine. Ũyũ Bobi Wine nĩ ũrang'ethanagĩra na ithe aroiga atĩ arahoya akue na ũyũ mũnene wa jeshi mũriũ wa Museveni etagwo Muhoozi Kainerugamba aroiga ahete Bobi Wine mathaa 48 atĩ akorwo akĩneana gwĩ borithi na agacoka o rĩngĩ akoiga nĩ arahoya akue. Wine nĩ atũmĩirwo jeshi gwake mũciĩ thutha wa gĩthurano no nĩ acokire kũruta ndũmĩrĩri akiuga atĩ ona jeshi ĩtũmĩtwo nĩ ahotire kwĩhitha. Bobi Wine orĩrĩ Museveni athiaga kwanĩrĩrwo atĩ nĩ ahotana ithurano cia president no famĩlĩ yake nĩ acokire kũhingĩrĩrwo nĩ jeshi gwake gwatindire jeshi ĩrũgamĩte na magacoka magekĩrwo kĩũrũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa kĩoho kĩa
nyumba muhozi uyu munene wa Jesse ni areganaga akegana uria moragite andu akema kia Bobi Wine na aroiga ati tayari ni marikite guthinja andu 22 araragia kiuru gike tari mburi marathinjite akoiga uria marahotire guthinja andu 22 na agacoka akoiga ni arehoka ni meguthinja mundu wa 23 na akoiga ni arehoka nae na mwihoko munene ati mundu ucio wa 23 megukorwo makiuraga ni Bobi Wine. Bobi Wine ni arahuragiririo marithathi kinya hindi iria arari micemanio yake ya gisiasa na borithi moragite andu aingi na andu amwe maroraga gutu no ndu wa kuoneka kari arumiriri a Bobi Wine guku ni kundu gukarakoretwo giguthuku muno hindi ino kurari na kambeni no maundu ma no marothi na mbere kurehe wagagu maundu macio mothe maundu Magathiti ni rucini ruru no turi o hau ni ndera gukwira uhoro wa thibitari wi ngumo Ucio auma muthuri ti Gatonye Bogomen kuma kuria studio cia Kameme FM agituthomera magatheti ma muthenya wa umuthi ta uria megukoragwo makihana gatheti-ini ya Taifa Leo ndina utiganu munene muthenya wa umuthi irathi na mbere na gutariria uhoro ucio twaigua wigie makanitha uria makoretwo magitwarithia mibango yao guthie na mbere. Reke riu turuge kuria iharo-ini tuone uria muthenya wa ira kurahana garirikana kuria iharo-ini muthenya wa ira ni kurari na Champions League irathakagwo kuria timu ta ya Arsenal irathakaga na Inter Milan na muthenya wa ira ni rahotire gucinda bao 3-1 ona thengia ya gukorwo me kuria mwena wa away. Timu ingi irathaka ni Manchester City irathaka na timu ya Bondo kana Glimit nayo timu ino ni irahotire kugutha Manchester City bao 3-1. Ndiramenya kana ni kukimahuthia turakimahuthirie muno no muthaki ugwetwo Rodri ni arakorirwo akiheo red card dakika-ini cia kiambiriria uguo ni gutwika defense itu bado irio chini twina injury ciganona goka gukinya ni mwena wa ucio wa defense turakorirwo tugicaini muthaki witagwo Guehi na ndarikire aragitwika rendi guthaka ona gwitwika akiri mwena uyu wa Manchester City. FC Copenhagen ni irathaka na Napoli marauma ndiro ya 1-1 na thutha ya FC Copenhagen gukorwo ikiheo kadi ndune. Olympiacos marathaka na Leverkusen Olympiacos iracinda bao 2-0. Real Madrid ni irathaka na Monaco Real Madrid irafunga bao 3-1. Sporting SP marathaka CP ni marathaka na PSG kuria Sporting CP maraguthire PSG bao 2-1. Tottenham ni marakorirwo makigutha Dortmund bao 2-0. Dortmund ni iracerete kuria wa Tottenham Spurs Stadium. Dortmund ni iraheirwo kadi ndune onayo. Villarreal na Ajax mubira ungi urari munene kuria Ajax irakorirwo ikigutha Villarreal bao 2-1 ona thengia ya Ajax gukorwo mwena wa away. Muthenya wa umuthi ni gukorwo na Champions League ingi cigukorwo igithakwo kuria timu ta Newcastle igukorwo welcome timu ya PSV kuria mwena wa Ngeretha. Slavia Prague ikorwo igicererwo ni Barcelona maya ni mathaa ma 5. Mikel ikorwo ikinyita ugeni Liverpool o mathaa macio ma 5. Juventus ikorwo igithaka na Benfica. Chelsea ikorwo igithaka na Pafos. Bayern Munich ikorwo igithaka na Union SG. Ririkana Bayern Munich ni ikoretwo igitongoria kuria mwena wa Germany mwena wa Bundesliga igafuatwo ni timu ya BVB kana Borussia Dortmund. Atalanta igokorwo igithaka na Atletico Bilbao na Karabang ikorwo igithaka na Frankfurt. Mwisho Galatasaray niyo igokorwo igithaka na Athletic Madrid. Mubira wa Galatasaray uguthakwo thaa 2:45 kana thaa 3 itigitie kuota. Uguo niguo mubira wa muthenya wa umuthi ugukorwo uhana. Ririkana gutiri undu tanganja Senegal niyo marakoretwo magitongoria Africa thutha wa gucinda gikombe kiu kia AFCON. Guku ni gwakurana tugukorwo tugikurehera magatheti toria makorwo magithomwo o muthenya wa wiki kuma Monday nginya Friday. Wakorwo ndura subscribe nigetha hindi yo yothe video teno ri koragwo ikiumira uri koragwo wi wa mbere kumenyithio. Ndire undu ungi nguongerera tucemania muthenya wa rucio tuguthomera magatheti ma rucio. Asante sana.